mona ate ithe wao egukua makirana atiriri hihi riu Jusufu egoiteka gututhura ereherie oru wothe uria twamwikire magikirekeria Jusufu mundu akamuhe uhoro ucio makimwira u thoguo atanakua ni athanire akiuga atiri irai Jusufu u ndaguthaitha ukirire ario a thoguo ihitia riao ona rihia riao ni undu titheru ni magwikire uru tondu ucio riu twaguthaitha utukirire ithwe ndungata cia Ngai wa thoguo ihetia riu ritu nake Jusufu ageiteka kurira Maria nake ario a ithe magicoka magithie makigoithia thi mbere yake makiuga u atiriri ithwe turi ndungata ciaku nake Jusufu akimera atiri tigai gwetigara ni undu ri kai ari nie ndi ithenya ria Ngai inyuiri mwaciriire kunjika uru no riri Ngai acirire undu mwega woneke nigetha gutwike o ta uria gwatarie umuthi niguo andu aingi mahonokio mature muoyo tondu ucio menyai mwitigire nenie ndere muheaga irio cia kuria inywe ona ciana cianyu agikimohera akimariria ndeto njega Jusufu agigitura Misiri we mwene ona andu a nyumba ya ithe nayo miaka iria Jusufu aturire muoyo yari 110 nake Jusufu nionire ciana cia Efraimu ciaro rwa gatatu ona cio ciana cia Makiru muru wa Manase ciarereirwo nduine ciake nike Jusufu agikira ario a ithe atiri ngirie gukua no riri ti itheru Ngai ni agoka kumurora na ni akamuruta bururi uyu amuheire bururi uria ereire Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwihitwa Jusufu agigituma ciana cia Israeli ciehite agiciira u atiriri ti itheru Ngai ni agoka kumurora na inyuiri hindi iyo ni mugakua mahindi makwa mumarute guku Jusufu agigikua aninete miaka 110 nao magithondeka mwiri wake na muthaiga wa kugiria ubuthe agigikirwo ithanduku ria guthikwo nario o kuu Misiri giki nikio kiugo kia Ngai toya rwimbo nigetha tuiguithe muri akere turugame na iguru tuine thumbi ya utoria iria thondekeirwo thumbi ya utoria iria thondekeirwo ni ngami ya iguru take saitani na nyumba ciake magacono